Nyagosho gimitwa kwani tondu wa mathaa uyu ni Ngai muthemba uria mwega gigico muriganitio mwira na nimo koragwo nawe mundu muthemba uria mwega yare mari no wina keyboard handu toine uguo moyo-ini uyu wakwa nie ni ndwiritie ngathuthuria ona nawe Ngai muthemba mwega nie ni ndwiritie ngathuthuria ona ngakurana ngacama Gonna wake Muthemba mwega mwere tawe tweria kana mwere ni uratura handu tondu uyu ahonagia mirimo yothe tawe wina noko ni kansera gutegetha mahindi Jesu akanikofanyia ho yothe ona high blood pressure yothe kinya kansa ona meshia when you honagia when mori Jehovah Shammah, Jehovah Labawe, na mundu muthini na ni akenagira mundu agethi kuria thini akamashenjia akamatua maikarage na andu aya nene tondu we ni Ngai na no ageure muturire waku agutue ona muthamaki o uguo tukiroragira ona roho mutheru gutire na gutikagia utongagia Hallelujah.
Ngai wa Iburahĩmu we, Ngai wa Gũkĩabu. Nĩkuonete we Ngai, nĩũronekana gũkwĩra. I have done a research. I have found out you are different. Yeah, even the scientists have sat down and looked. You have come down a different man. You are not like any other. Where? Hana yenge nembe ko hele longe ta kuwa oyo anyita ka tumia ka toma madikagere